mundu munene guku ndugwitwo munene ni kara ndugwitwo munene ni bishop ndugwitwo munene ni githii ogwitwo mundu munene ni kwinyihia winyihiria andu no mathikire Kristo ndaga kumonia gwathika gitau angikorwo muthikabu uria wakwa mura umuthi no athie maguru-ini maku na aguthambie maguru amukagira thini amukagira atumia ndigwa amukagira ciana cia ndigwa situgage no gacikenia monagie we no rugamirire ithe wao tondu etagwo Ngai guku muhuro wa riwa gitaundu kwane yambararie kwiyambararia ni muthiro wa mundu kwiyambararia ni kwaga Ngai hindi ciothe ugakorwo gitungata thiri ya mutungatiri ni kwinyihia nie ndineka ni undu ungi ndakuonia kwinyihia in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Yena goro tega goro edete Ngai goro edete nonete ane koyo yorone takire mono Jehova Ngai ire anga muirio so arionaga na minoga cione no. Amen. Ndacoka aturie maruo rike gitau riu ira ni rigukinya nigetha riu gutue muhunjia eria gitikiria ru no kiehere riri nirio ihinda mugwetereire muno na riri nirio ihinda ria gutua mundu uyu muthinjiri Ngai na riri nirio ihinda riria gwenda mundu o wothe ngoro-ini yake athaithanirire uhunjia wake. Sasa ndio wakati wa kunena baraka katika maisha yake. Kila gituaga mundu muthinjiri ni maguta. Na rio ihinda riri ni gwenda mundu enda gika yake nigetha athaithe Ngai nigetha etikire maguta maya. Hindi no tugwitiriria gitau maguta ni twahoya wega wa Ngai umuiyure. Ni twahoya utugi wa Ngai umuiyure. Maguta nimo matigithukanagia mundu na mundu uria ungi makamutua muthinjiri. Ngai akira Musa oya Haruni ugithoma ibuku ria Thama 6 kwanja muhari wa 21. Ngai akira Musa gatagati ga ciana cia Isiraeli nigukwamurira Haruni nigetha ndimutigithukanie na ciana iria ingĩ cia Isiraeli we na ariũ ake matuĩke arathimani. Na nĩngwenda humbũrĩrio maandĩko macio me thĩinĩ wa ibuku ũrĩa wĩna Biblia physical. No, you can open this one. It's this one. Nĩngwenda tũhumbũrĩrio Thama 6. Thama ni Exodus muhari wa 21 or 22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Exodus 6:22. No, Numbers. Dari 6 muhari wa 21-22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na muthikĩrĩrie haha. Mwathani akĩra Musa ere Haruni na ariũ ake mahuthagire ciugo ici makirathima andu a Isiraeli. Gitau muthenya wa umuthi ndenda gugutua murathimani nigetha urathimage andu aya moro, na ici nicio ciugo iria urihuthiraga riria ukumurathima. Muhari wa 24 uriugaga ciugo ta ici na inyuĩ muge ameni. Mwathani arokurathima na akumenyerere. Mwathani arokuiguĩra tha na agutuge. Mwathani arogucũthĩrĩria na wendo na akuhe thayũ. Nake Mwathani akiuga ciugo ici makimarathima magwete rĩtwa rĩakwa makirathimana nĩ ndĩrathimaga andũ acio. Gitau ũramũrwo mũthĩ nĩ Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrathimani.
riria ukurathima andu aya Ngai metagire Ngai wao akamaiguira tha merage mayurwo ni utugi na magie na thayo Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mahinda ni makinya Mwathani maria ndungata yaku yoigire ndiri ikara thi o nginya muitiririo wa maguta rehu Ngai witu ni hinda riria rikoragwo riri utugi kiamuro-ini tondu ni ihinda ria kurekereria hinya waku kiria gitigithukanagia mundu na ciana cia nyina ni ihaka ria maguta kiria gitigithukanagia mundu na aria aratungata na gutongoria ni ihaka ria maguta na Ngai witu riria Haruni na ciana ciake maitiririo maguta matuikire arathimani riu Ngai hinda riri ni ngwenda kwamura ngoro yakwa na kumitheria riri nguruta igongona ria kiamuro ni tondu Mwathani hinda riri ngiamurania gitau na andu ao ngiamurania gitau na andu aria maciaraniirwo ona aria magimaraniire hamwe ngiamurania gitau na andu aria atongoragia nigetha atuike muthinjiri Ngai ni ndambararia maguta maya na iguru kuri we Ngai mwene hinya wothe reke ihaka riaku ria mwanya riitike ihinda riri reke utugi waku wa mwanya wiitike ihinda riri reke tha ciaku cia mwanya ciitike ihinda riri oi Ngai ndukanetikire gitau agathinira wira-ini uyu oi Ngai ndukanetikire gitau agatuika muthini uhoro-ini uyu Ngai witu ndiana ciake itikanerire ni ithe kwamurwo mutumia wake ndakanerire ni muthuri wake kwamurwo aria maciaraniirwo nake matikanerire niwe kwamurwo Ngai witu tukimuitiriria maguta muthenya wa umuthi teithia maguta maya no teithie muruguo Ngai etikira guteithia muthuri uyu toria wekeire Jabezu akiuga ndaguthaitha Mwathani ureke ndio ni andu aitu na aria tucemanagia nao na uheithia ritwa gicagi gitu heithia gitau ritwa gicagi kiao arwendeka gicagi kiao thiini wa ritwa ria Jesu akingira ndundu yaria hake iguta riri Mwathani ndahoya Ngai witikire etikirike kuu Mwathani angigagukaira ukamuigua angigagwita Ngai ukaigua angigakwira huthire moko make kuhonania Ngai ukahonania angigakwira huthire kanua gake kurehe ciugo ciina mwihoko Ngai witu cikarehe mwihoko kwana muru aingi Ngai makarikia na giconoko twaria gitau ndugaconoka wira-ini wa Ngai ni ukahotana na nginya riria ukoimia mbui ukuru-ini waku ni ugatiga ngumo njega ya muthuri wa tungata Ngai na andu ake Ngai witu itikira ihinda riri kwamura maguta maya roho mutheru wa Ngai toria waikurukiire Jesu Kristo arikia kubatithio ni Johana itikira ihinda riri guikurukira gitau nigetha atongoragia andu aku na manaroho akaragia maundu maimite kuri we Ngai ni twamuthaithanirira ta nyumba ya thinjiri Ngai ni twamuthaithanirira ta ndundu ya thinjiri Ngai hindi no tukuruta igongona riri Ngai witu ti moko maitu ti meciria maitu ona ti ciuga citu Ngai niwe ukuruta wira uyu itikira kuonekana kungikagia muritu ukamuteithia angigokirirwo Ngai ukoya ngo yaku na itimu nigetha umurwirire ukagariurana na aria makagariurana nake thu ciao cingikeumba Ngai witu njira ciao ikagia utenderu ikagia nduma matana mukinyira thiini wa ritwa ria Jesu tugeria mucii wao maguta maya marotuika makuna Ngai coki maundu maria manarema kwao marohoteka kiria gitari kia kwao kirogea thiini wa ritwa ria Jesu engio Ngai ni gutuhe mweke wa kwamura ndungata yaku tondu wira waku ni muingi aruti aguo nio manyihaga na riu kuri mweri 28 mweri wa keri mwaka wa Ngai wa 2025 undu uria utagacokerwo ni kindu kana mundu o nginya ithiriro ria gitau muthenya wa umuthi muthenya Barigici Francis Gitau
Nindagũitĩrĩria maguta maya ũmũthĩ ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai ũhunjagie na mana kĩhoto wonagĩre andũ kĩhoto in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Molo ikukubali. By the grace of God, accept you in this land. Oroiguo na itura riri. May you become a solution of this place. Kiria kiremete thirikari urokihota. Anake aria matarathikagira aciari ao marogwathikira. Ngai arokuhe favor. Ngai arotuma utugwo na kirio giothe ugetia na kanua na miromo yaku Ngai akareka uheo. May God bring to you kingdom financiers. Andu makarugama no tonga na ni no nguhoere gitau. Ngai ndagakurutira itonga nanja agutongeria andu aria uratungata katika jina la Yesu. Mundu wothe wetikia ni undu wa maguta macio, may you tap that anointing in Jesus name. Ela mutumia wake aturie maru thini wa ritwa ria Jesu. Mwathani thini wa ritwa ria Jesu nitukwamura mutumia uyu nigetha atungatage hamwe na muthuri wake kigongona-ini giaku. Na nitwamwamurira ndundu ya atumia a Tabithas mngekuwa hapa nyuma yake wale wamefika katika jina la Yesu. Karibu sana Askofu Kibali. Tupigie Askofu Kibali makofi mazuri. Tabithas kujeni hapa. Ede munegere mutumia wa ndundu yanyu. Tondu kanitha-ini witu mutumia wa mutungatiri neingiraga ndundu ya the Tabithas. Na muthenya wa umuthi mutumia wa Pastor Gitau tole twamura muthuri waku nawe nitwakwamura wigire ndundu-ini ya Tabithas. Na ungirumirira maandiko-ini na history, Tabitha ari muiguaniri tha, twika mutumia muiguaniri tha. Ndukanairire andu githithi kiao na ndukana mahuthie. Na ti andu othe mangiariria Gitau maramwenda, no rio kamwenda ni ukamenya tondu nayo kimwenda ni uria wekire. Rithagia andu aria Gitau atariho na waragie ciugo njega thiini wa ngoro cia atumia aria tondu ni megugutia na ni megukwenda. Ugikona kamwe kao gakiura tiga kuingata cokaniriria tondu mutumia wa muthinjiri ni mucokaniriria. Koguo nawe ni ndu wa witiki wa ihaka riri ona weria mukire nigetha Ngai nake ature gutongoretie na riria riothe ukamuthaithanirira Ngai witu agakuigua. Koguo ni twakwamura muthenya wa umuthi wingire ndundu ya the Tabithas in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Situmpigie makofi katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Watoto wao waletwe hapa, wale wako karibu. Tondu kuma umuthi nyumba ino ni atuika nyumba ya thĩnjĩri Ngai. Amen. Nyumba ino ni atuika nyumba yake ya muthĩnjĩri Ngai. Riu na Gitau agĩũka hau, we oka hau kuhĩrĩria we tap there the anointing. Ciana ciao iria cirĩ hakuhĩ
niciuke ha Joshua kiroga maketa niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarĩra Ngai Joshua kiroga maketa niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩra. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda kwaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana ici. Ngai wa matu-inĩ tũkĩarĩria rũciaro rwa Gĩtaũ, nĩ twaria atĩ thĩu Mwathani ithe wao agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai, onao nĩ twamatonyia thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa nyũmba ĩno, na tondũ ciana hũthĩka kunyararithia na guconorithia kigongona Mwathani, ciana ici tikahuthika ta rũigiri rũiriguku nigetha Gĩtaũ aconoke. Nĩ twarigicĩria ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, na twaria ciana ici itigaconora ithe na itigaconora nyina. Mũtũrĩre wao twaũrehe moko-inĩ maku, twana twatũhĩ mũciĩ ũyũ tũtikaregenyũka. Mũciĩ ũyũ ndũkauma ciana ke ironana kĩmwĩrĩ na anake arĩa angĩ. Mũciĩ ũyũ ndũkauma irĩtu maronana kĩmwĩrĩ na irĩtu arĩa angĩ. Nĩ twakũmithia roho ũcio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũciĩ ũyũ ndũkoima oragani matarĩ tha na muoyo wa mũndũ. Mũciĩ ũyũ ndũkoima aici matarĩ tha na kĩo kĩa arĩa angĩ. Ngai witũ ndahoya ciugo ici marogacĩra na ciana ici tuĩke kĩonereria atĩ nyũmba ya mũthĩnjĩri no yume ciana cia bata. Ciana ici irothoma, ciana ici irokinyanĩra, ciana ici irothererio barabara ciao, destiny yao ironeneha. Shaitani ndakanamone, ndakanamaiye, ndakanamatunyũkithie moko-inĩ ma wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uguo nĩguo twahoya na nĩ twetĩkia. Amen. Amen. Mnaweza rudi watoto katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningependa sasa Gĩtaũ asimame avae viatu. Nĩgetha tungatĩri makorwo mathiĩ. Rĩu tũrenda kũmũhe hinya wa kũruta magongona kanitha-inĩ. Imwĩkĩre ithi icia. Amen. Rĩu ndikũmũneta mũhunjia wanyu. Ndĩrenda kũmũnengera. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩrenda kũmũnengera. No ti oke hau kũmuonia. Nyambe njikare nake njoke nĩ ndĩmũne. Nĩ mũmũkuĩire iheo? Mwĩnacio? Mũmũkuĩire iheo? Mũtira iheo cia mũhunjia wanyu? We. Taikara iheo mũbangane hau. Mũhunjia akĩamũrwo nĩ aheagwo iheo. Family githe mũtire na iheo? Mũrehire mwana wanyu akĩamũrwo? Amen.